Mwathani agocwo. Nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe mĩtambo-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ngũkenera mũno gĩtĩo kĩanyu kĩa ũrĩa mwamũrĩte mahinda manyu, nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno Mũthamaki mwene hinya wothe, wagĩrĩire gĩtĩo gitũ mahinda-inĩ mothe na njĩra ciothe, tondũ we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twakũhoya ũtungate maroho maitũ twĩ mbere-inĩ yaku mahinda ma rũcinĩ, na ithuĩ tũthiĩ na mbere o gũkwenda. Na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Thaburi ya 46 na ngwanjia mũhari wa mbere kinya wa gatano. Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ ona hinya witũ, owe ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ, ona maĩ marĩo mangĩruruma na mahũyũke nginya irĩma igathingithio nĩ thiti yamo. Nĩ kũrĩ rũĩ rũrĩa tũrũĩ twaruo tũkenagia itũũra rĩa Ngai, gĩikaro kĩu kĩamũre kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngai arĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩu na rĩtingĩenyenyeka. Ngai nĩwe ũkarĩteithia kĩroko gũgĩkĩa. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Petero, gĩcigo kĩa mbere, na ngwanjia mũhari wa 3 kinya wa 5. Ngai owe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogathwo. Ngai nĩ atũciarĩte rĩngĩ na ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩguo tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩ muoyo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Atũciarire nĩguo tũgĩe na igai rĩrĩa rĩtangĩbutha kana rĩthũke kana rĩhwererekere, rĩrĩa mũigĩirwo kũu igũrũ, o inyuĩ mũgitĩrĩtwo nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhonokio ũgoka, ũrĩa ũharĩrĩirio gũkaguũranĩrio ihinda rĩa mũthia. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa tũrĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai. Thĩinĩ wa Kristo mahinda-inĩ ma rũcinĩ nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩhandĩtwo wega-inĩ wake ũrĩa aguũrĩtie thĩinĩ wa mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, ũcio arĩ we Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Toguo ngugĩte, nĩ ngwenda kwaria ũrĩa tũrĩ o thĩinĩ wa wega ũcio wake. Rĩrĩa mahinda marĩa tũkoretwo namo bũrũri-inĩ na thĩ yothe, na makĩria ihinda rĩrĩ ona thĩinĩ wa kanitha, tũkoretwo na ihinda rĩa kĩeha nĩ ũndũ wa gũkorwo twehereirwo nĩ ndungata ya Ngai, na magakorwo me mahinda-inĩ maritũ kanitha-inĩ. Mwĩcirĩrie twambĩrĩire na bamĩrĩ na andũ arĩa matungatĩte hakuhĩ mũno na ithuothe ta bamĩrĩ ya kanitha. Na mahinda macio maritũ mũno
nĩ mahinda marĩa rĩngĩ nganja, gwĩtigĩra, guoya, ona rĩngĩ gũthangania ũhoro wa hinya na ũtugi wa Ngai. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Thaburi ya 46, mwandĩki wa Thaburi ĩno augĩte Jehova nĩwe rĩũrĩro witũ, ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ. Acoka akonania mbica ĩngĩ ya thĩ ĩihũrĩte ihinda rĩa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, rĩrĩa irĩma iroima kũrĩa cikaraga igatonya iria-inĩ maĩ-inĩ kũrĩa kũriku, namo maĩ magathama magĩũkaga kũrĩa andũ makoragwo, thĩ yothe kĩinainaga. Kana rĩrĩa maũndũ mothe maroneka ta mahĩtanĩte, na maũndũ mothe makoneka ta gũtarĩ ũndũ wĩna mũbango waguo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũndũ gĩothe nĩ kĩũrĩte, ona kĩa rũciũ na kĩa mĩtũrĩre ya mũndũ. Hĩndĩ ĩyo akauga atĩ nĩ kũrĩ rũĩ, rũrĩa tũrũĩ twatuo tũitagĩrĩra itũũra-inĩ rĩu rĩa Jehova. Na ngwenda kwaria ũhoro wa itũũra rĩu arĩ maroho maitũ, marĩa matatigaga gũtungatwo nĩ Ngai ona rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno. Na atĩ ona maũndũ marĩa twĩ thĩinĩ wamo ta kanitha na bũrũri na thĩ yothe matiragiria rũĩ rũu rwa Ngai, rũrĩa rũrutaga tũrũĩ tũu rũtherere thĩinĩ wa maroho maitũ. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩakĩtwo kũmenyo-inĩ wa wega wa Ngai mũnene, ona mahinda marĩa mũndũ hinya wake na ũũgĩ wake, ũmenyo kana wara wake ũkinyĩte mũthia. Mwĩhoko witũ ndũhandĩtwo ũmenyo-inĩ witũ kana ũhoti-inĩ witũ, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrĩ nakĩo kĩhandĩtwo thĩinĩ wa kũmenya atĩ ona kũhana atĩa, ona gwĩkũrũrwo atĩa, atĩ Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ. Na makĩria ũhoro ũcio wa kũiga mwĩhoko witũ kũna he Ngai, na kũmenya atĩ nĩ harĩ wega ũcio wake ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, o ta ũrĩa atũririkanire mahinda marĩa twehĩirwo nĩ ũhoro wa kwĩhia, na agĩtũhe mũrũ wake wa mũmwe. Noguo ona ũmũthĩ Ngai atugaga maroho maitũ, ihinda rĩa kũhotwo, ihinda rĩa kwaga ũũgĩ na rĩa kũhinyĩrĩrĩka, ihinda rĩa kũũrwo nĩ hinya, no nginya tũikare tũkĩririkanaga atĩ tũtirĩ harĩa wega wa Ngai ũtangĩtũkinyĩra, tondũ ũtugi wa Ngai watũkorire hĩndĩ ĩyo tũtehotete, tũũrĩire wĩhia-inĩ. Ona rĩu ũtugi ũcio wa Ngai nĩ ũtũkoraga tũũrĩtwo nĩ hinya, tũkarigwo tũkũrora nakũ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ ha? Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩ thĩinĩ wa wega na ũtugi wa Ngai, na nowe rĩũrĩro ritũ, na nowe mwĩhoko witũ, na noho handũ harĩa tũngĩthingata, tũĩ atĩ no gũgũkĩa mũthenya wĩna ũgarũrũku na makĩria, ngoro citũ ithiĩ na mbere kũhonio thĩinĩ wa ruo rũu rwĩ ngoro citũ, kĩeha nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩũrĩte gĩothe gĩcokio thĩinĩ wa Ngai ũrĩa ũtũhete mũrũ wake wa mũmwe. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, Petro aragĩria kanitha wageragĩra ihinda iritũ rĩa magerio na kũnyarirwo, kũũrĩrwo nĩ maũndũ mao, ihinda iritũ mũno rĩa ruo, akiuga thengio kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmĩte tũgĩe na
gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kũriũka kwa Jesu, o wariũkirie kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kũriũka kwa Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ. Ũguo na njĩra ĩngĩ, kũriũka kwa Jesu Kristo kuma gĩkuũ-inĩ nĩ gwatũmire kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩciarwo rĩngĩ. Ithuĩ twatete kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa wĩhia na kũremwo kwĩrũĩrĩra harĩ wĩhia na gĩkuũ. Kũriũka kwa Jesu Kristo gwĩtwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ na mwambio ũngĩ mwerũ wa mũtũrĩre ũhandĩtwo thĩinĩ wa kũriũka kũu kwa Jesu Kristo. Maũndũ merĩ me bata mũno mahinda maitũ marĩa makũhinyĩrĩka na makũrwo nĩ hinya. He maũndũ merĩ me bata mũno kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wamo nĩgetha tũhote kũrũgama rĩngĩ. Ũndũ wa mbere kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ waguo nĩ ũrĩa Ngai aheanire mũrũ wake wa mũmwe agĩtũkinyĩria ũtugi wake nĩgetha thĩinĩ wake tũgatũrania nake tene na tene. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa hinya ũrĩa wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ no kĩmũhotithia kũriũka rĩngĩ na riri. Maũndũ macio merĩ nĩ ma bata mũno ma gũtũcokeria kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Nĩ kũmenya Ngai ũcio watũheire mũriũ ona rĩu nĩ aratũkinyĩria wega wake ũhũthũ-inĩ witũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũcio Peter arorotera kanitha-inĩ ũyũ atĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩciarĩtwo rĩngĩ. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo, kĩĩrĩgĩrĩro gĩtabuthaga, kĩĩrĩgĩrĩro gĩtathũkaga, kĩĩrĩgĩrĩro gĩtateaga riri tondũ gĩ thĩinĩ wa Jesu ũrĩa ũriũkĩte na agatoria gĩkuũ. Ũguo moritũ-inĩ maitũ ma mũtũrĩre tũkomĩrĩria twĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũmenya hinya ũcio wariũkirie Jesu Kristo nĩ ũtũmagĩrĩria mũno nĩ kũmenya Ngai witũ ena hinya na arĩ na ũhoti. Peter ningĩ akĩmaririkania atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ mũmenyagĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai o nginya mahinda ma kũrigĩrĩria mũgakinyĩrio kĩĩranĩro kĩrĩa mwĩrĩirwo kĩa muoyo wa tene na tene. To kwĩiga twĩigaga ona gũkorwo kwĩ maũndũ twĩkaga ma kwĩmenyerera, to kwĩmenyerera twĩmenyagĩrĩra. Ithuĩ ũhonokio witũ na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na nĩ tũĩ atĩ Ngai ũcio menyagĩrĩra kiugo ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ ahotaga gũtũrũgamia mahinda marĩa tũraigua ta maũndũ matũkĩrĩte ta tũhindanĩtio ta twĩ kũu maĩ-inĩ thĩinĩ tũtangĩhota kũhihia. Nĩ atũrũgamagia rĩngĩ tũkagĩa na hinya mwerũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ na tũkomĩrĩria na tũkamenya arĩa mahurũkaga me thĩinĩ wa Mwathani ti kũũra morĩte, nĩ kũhingĩrio mahingĩirio kĩĩranĩro kĩao. Na ithuĩ tũkagĩa na hinya wa kũrũmia wĩtĩkio witũ tũkomĩrĩria gũthiĩ na mbere o nginya ona ithuĩ tũgakinya hĩndĩ ya kũhingĩrio maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ iritũ nĩ ihinda rĩa kũrũmia wĩtĩkio witũ. Ihinda rĩrĩ iritũ nĩ ihinda rĩa kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ihinda rĩrĩ iritũ nĩ ihinda rĩa kũririkana Jehova nĩwe rĩũrĩro ritũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũririkana ũcio watũheire mũriũ na ũcio watũmire mũriũ atũhorie gĩkuũ na kwa ngoma nĩgetha tũrũgame rĩngĩ. Ona korwo nĩ tũgũthĩtwo na tũgatũgũga, twĩnyitĩrĩre ũtugi-inĩ wa Ngai twĩhande rĩngĩ.
tũrũmie kĩĩrĩgĩrĩro na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũkinye na tũgakinyĩrio ũndũ ũrĩa twĩrĩirwo twatoria wa gũtũũrania na Ngai tene ona tene. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ tũtirĩ kũndũ tũtangĩkinyĩrwo nĩ wega waku. Tha ciaku na irio na iratũkinyĩra na wega waku no ũratũkinyĩra. Kinyĩrie mahinda maya na nĩgetha ũrũgamie ngoro citũ na kĩĩrĩgĩro kĩerũ. O we ũtũmĩte kĩĩrĩgĩro gitũ gĩciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo. Ona rĩu erũhia kĩĩrĩgĩro gitũ na mwĩhoko witũ thĩinĩ waku. Na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.